Icera ritũ kĩharo-inĩ gĩkĩ turakora o mũndũ anyitithĩtie thinga wĩra ũrĩa ahetwo wa gũtigĩrĩra kĩharo gĩkĩ nĩ kĩagĩa na ũgemu ũrĩa ũrabatarania nĩguo gũkinyanĩria igongona igemu rĩa mambura ma Madaraka. Gavana wa Narok Samuel Ole Tunai hamwe na kamĩtĩ ya ũharĩrĩria wa mambura maya nĩ macerete kĩharo-inĩ kĩu, akiuga meharĩria maya marĩa marugũririo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ nĩ maratwarithio na njĩra ĩgwete. I've been to the county commissioner's residence, which, as the PS has said, about 85% of work is already done. We have also seen the roads, the progress of the roads moving very well. We have just been to the stadium together. We have been seeing the work that is well. We are satisfied with the work which we have been assigned to do. The county is ready to host the Madaraka Day celebration on 1st June. Upande wa security nimesema mpaka saa hii hatuna vituko zote zile ambazo zinaweza tupatia wasiwasi, na jambo tunaangazia zaidi ni kwamba Narok Town iko na arteries 3 ambazo tunaangalia, hiyo route ya Bomet, hii ya Kisiriri Mount Narok na the main ya kwenda Mai Mahiu kutoka Narok. Na tukiangalia ile traffic tuna expect siku hiyo, tunaangalia vile tutafanya kuanzia Mai Mahiu na pande hii kabla ufike junction ya Mara, tuone vile tutafanya. Tunai akirutarĩtana kũrĩ a Kenya gũgekinyia mambura-inĩ macio nĩguo kwĩyonera ũthaka wa Masai Mara, akiuga ona barabara cia kũingĩra rũnyanjara-inĩ rũu rwa nyamũ cia gĩthaka nĩ igacĩrithĩtio. This is the first time as Narok we have held the privilege to host this day, so it's historic. We have never had a national Madaraka Day in Narok County. A lot of work has been done, yeah, and we hope that by 10th of May, much of the work will be done. Meharĩria maya matanyĩte gũtirihwo tarĩki 15 mweri ũkĩte, kamĩtĩ ĩno ĩgĩtanya kũnyitanĩra na atongoria icigo-inĩ 6 cia ũmbunge thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩguo gũtigĩrĩra andũ 30,000 nĩ mekinyia kĩharo-inĩ kĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.